Kwa ihinda iraya aikari a Laikipia makoretwo magikaya kumana na njogu iria imakoraga o nginyagia miciini yao, undu uria utumite ingi guikaraga na hahu kuona matio ringi riria ingi makora. No makaya mao makihana ta maigwika na magikirwo rugiri rwa thitima itanya riri kugiriria njogu ici gukiraga. No na thengia wa rugiri ruru gwikirwo icera ria njogu ici miciini ya andu ritigana guthira. Thigari cia KWS ogere gukora Laikipia to Laikipia ifatiri ukoro riu mamedecreate as a insecure area can disturb area in terms ya njogu. Serikali tungependa kwa wananchi kwamba watu support na pia walinde, kwa sababu sisi kama shirika baada ya kumaliza hii ua sisi tuta hand over kwa community. Fence haitakuwa ni ya KWS, fence itakuwa ni ya community. Na kuona undu uyu ndunateithia, riu marenda thirikari ithamerie njogu ici nyanjara-ini cia andu kiumbe, makiuga ati riu giki no kio kihonia. Sisi tukiwa wakulima hatuoni faida lolote, ile kitu tu tunaona ni hasara. Enda njogu ici ithamerio migunda-ini ya ranchers tondu nio mahuthika nio makoragwo nacio na nikuo atari mathiaga gucirora. Riu ithuĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩhota. Cingĩtwarwo kũu no tũkene mũno tondũ nĩkuo ikoragwo na nĩkuo ciumĩte. Hapa sijawahi kuona mtalii akija hapa Thome akitati nimekuja kuona wanyama hapa kwa mashamba. Lakini watalii huingia kwa mashamba wazungu, huingia kwa national parks, kwa game reserves kuona wanyama huko. Kwa nini wanyama wako katika kwa mashamba? Kaingĩ rĩrĩa nyamu cia gĩthaka cigũtharĩkĩra andũ harĩ marĩhi marĩa mamũkagĩra kuma rũhonge rwa kũramata nyamu cia gĩthaka. No aya marauga ona nĩ ta manogire gũcikinyĩra kuona gũtirĩ mũndũ manaigua kana kuona arĩhĩtwo. Huyo mjadala upitishwe, hatujapata ile compensation in Laikipia West. Hilo jambo sijui linaendeleaje. Pia compensation pia wameweza kuraise, hiyo ni jambo iko na headquarters, so hiyo singeweza kusitaja kwa wakati kwa sababu sisi kazi yetu ni to facilitate the process. Bila hiyo sisi kama shirika sisi hatulipani, haiko kwa function yetu, inalipo kutoka serikali kuu. Kuringana na ruhonge ruru rwa KWS no nginyagia ikaria ya metikira kunyitanira nao na niguo guthaitira nyamu ici cia githaka. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.